wagi wa dawa, unyihu wa namba ya maabitha a kuheana motungata ma ugima wa mwiri hamwe na wagi wa imwe cia macini cia gutangikira arwaru ni mamwe ma mathina maria makoretwo magumeire nyingi cia thibitari cia muingi guku bururi-ini. Mwaka umwe muhituku thirikari ya President Dagitari William RUTO yeranĩire sekta ĩno ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ gũkorwo ĩkĩhũrwo njeki na njĩra itiganĩte nĩguo kũgacĩrithia motungata kũrĩ mũingĩ. Maũndũ macio 13 hatirĩ ũndũ ũna ũmwe mũhingie. So we cannot think about building economy when we have this functional healthcare, both public and private, because it means that the little people have will all be going to care that they can't afford. Ona gukiri uguo mwaka umwe thutha ucio arigitani maugite gutiri mogaruruku monete megemaine na ciĩranĩro iria mereirwo ni thirikari magikinyiriria ati arwaru makoretwo makihinyiririka kumana na kwaga motungata makinyaniru. Nikio riria uguthie thibitari iria ĩ hakuhi ya thirikari wetagirira mathaa maingi muno nigetha woneke. No na riria rathie kuoneka ri mundu ucio ndagikurora wega tondu already ni anogire onete andu aingi muno. Hospital, there is no reagents for you to get diagnosis or for the lab to work. You must be told to go to the lab, work outside, and come back with the results. Or sometimes then you get the result, then you're being told to go to the pharmacy. There is no drugs in the pharmacy, it's out of stock. Mamwe ma maundu maria maiguithanirio gatagati-ini ga thirikari na sekta ya ũgima wa mwĩrĩ ni wandikani wa arigitani matanyihiire 20,000 nyongerera ya mishara muikariri giti kiama-ini kia arigitani gikiro-ini gia clinical officers Peterson Wachira akiuga wagi wa arigitani aiganu thibitari-ini ukoretwo ugicungiriria arwaru kuhuthira mathaa maingi riria mathie kumatha motungata. Wanasema wanaajiri wale ambao tunaita community health promoters 100,000, lakini hawatujue si mahususi sana, sio wale ambaye ni technical people. Hawa wanakuja kwa ajili ya kusaidia technical people or professionals. Gutiri universal health coverage agikorwo ndukwandika andu aria magiriirwo gukorwo makiheana service iyo rende heano. Arigitani aya maugite ona gutuika thirikari iri mubango-ini wa gutheria na kurunga ruhonge rwa uguri na wendia wa dawa rwa KEMSA ni hari bata oho kung'ethanira na gukinyukia makinya ma kiwatho kuri aria makoretwo makiungumia mbeca cia muingi ruhonge-ini ruru. You are losing a patient not because you can't manage or handle the condition, but because you don't have the drugs that can capacitate you to actually do the procedure or to help the patient, or in other cases you don't have the equipment like you were seeing in Malusi. Hamwe noguo mahinyiririe kugia na mubango mukinyaniru wa uria sekta ino ingigacirithio makiria undu uria maugite no urigiririe mirurungano iria arigitani makoretwo magitabania mahinda kwa mahinda. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.